nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ. Oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ. Na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩthagathage. Tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Baba matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ. Nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra. Nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
gĩakwa kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩhingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania irĩhingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakora
makinyerera aria maikaraga tu na matingimenya ati mundu guku thi ndari na kihuruko gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu ndaguthaitha kwenda umenye kwiri ni ugathira nduri na kirigiriro muci ucio wa iguru na nikio wiriragiria ikeno cia guthira gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu Jesu araukie umbite thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria Githiri we muthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus Tv mũrata wa Ngai mũikari wa Naikuru na Eldoret rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrore mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ
acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu araukie umbĩte ũthiku tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtwara
mũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo na kĩarego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Watazamaji wetu wa Theophilus Tv, mko aje? How are you doing? Hope gainia mogili Nyamo mwenyereire. Hapana, ile ya kumchunga. Nyamo ngiterete. Ndio huyo mwalimu wangu wa Kikuyu. Yeah, hope Mungu ameweza kuwachunga, ameweza kuwa salama. Watazamaji wetu wa need a lesson of Kikuyu juu. Yeah, hope mko salama. We are also good. Tunamshukuru sana Maulana. He has been faithful, he has been wonderful, and he has been so much good to us. Ile wimbo anaimbanga, you've been so much to me. You've been so much to me. Wimbo na Nigeria. Masichin. Hiyo, Masichin. Producer wetu atakuwa anatokea hiyo wimbo. For your sake. Hata sijui mzuri lakini najua muimbi. Inakuanga express much about God's love to us. Yeah, kwa hivyo tuko salama salmini, tunamshukuru Maulana. Karibuni sana kwenye show yetu ambayo ni Request Hour. I myself naitwa Annie J with my co-host Githiri. Sote wasalimie mtazamaji wangu wa Theophilus TV. I hope mko poa. Karibuni sana kwa hii show. Tuko live Facebook, Theophilus TV /church. YouTube pia Theophilus TV /church. Karibuni sana. I'm your host Githiri. Wow. Umeweza kusikia from Lucy. Kwa hivyo tumewakaribisha sana kwenye show ambayo ni Request Hour. Alafu utawaambiaje watume ama wasitume request? Hapana, lazima mtume request pale Facebook. Tutaona request zenyu na kila request mtakuwa mnataka tutakuwa tunawachezea. Na pia WhatsApp mtakuwa mnatumia SMS zenyu, tutakuwa tunaona request zenyu. Yeah, na pia SMS, mambo SMS pia. SMS, WhatsApp pia YouTube. Natoka tukienda na namba kwa unaweza tumia rafa yako kwa namba ambayo ni 0750 237 982. Producer wetu tutakuwa kitokea pale chini ya screen. Kwa hivyo unaweza tumia rafa yenu upande wa WhatsApp na upande wa SMS na tutakuwa tukipokea. Tuma leo ni dedication date. Aka time aitu tusiku before Christmas, dedicate that song. Dedicate that loving song to your mommy, to your wifey, to your kids, to your parents, even friends, yeah? Dedicate those songs na ile unasikianga. Ukisikiza roho yako huwa inachangamka. You feel blessed ukisikiza. We are here because of you, our viewer. Kwa hivyo this is your time. Karibuni sana kwa show ambayo tuseme ni yao. Show ni unaitwa Request Hour. Ni sisi tunakuwa tumeintrude. Tunasema na we giving back to you. Okay. Yeah. Kwa hivyo tutakuwa tukianza. We don't have much. Tutakuwa tukisomewa na Lucy Bible verse kidogo kama ilivyo tabia ya Theophilus, alafu sasa tutakuwa tukiingia into the request ambazo mmekuwa mkitutumia. Lucy, before tusome Bible tufungulie na maombi. Akiwa ananipeleka mbio ni sawa. Tuamini na tuombe watazamaji wetu. Now, our dear everlasting Father, we come humbling ourselves before you this afternoon, Jehovah God. Sifa na shukrani zikurudie Mwokozi, ya kunalie kama wewe Jehovah God. Jesus, tunapokuwa tukianza hii show, may you go together with us. May you walk together with us, Jehovah God. Let us not use our own
mind Jehovah God, but give us wisdom and knowledge Jehovah God. Takapokuwa tukianza na pia kufikisha tamati za kuendelea pamoja na sisi, waacha ile verse ambayo tutakuwa tukiwasomea, let it be a good and let it be an encouraging word ambayo tutasaidia mtu pale nje Jehovah God. Being a request hour, I dedicate to your viewers and to your able hands Jehovah God. Mataidhi na Githiri Jehovah Gai. Takapokuwa tukianza tunakushukuru na tunakualika, and it is in Jesus name I pray and believe. Amen, amen, amen. Lucy, welcome. Verse yetu ni Mark chapter 10 verse 30. And inasema, who will not receive 100-fold now in this time, houses and brothers and sisters and mothers and children and lands with persecutions, and in the age to come eternal life. But many who are first will be last, and the last first. Kuna mtu Lucy pale anatuambia, Lucy unasoma mbio. Nasoma mbio? Haya turudie tena. Mark chapter 10 verse 30. It says, who will not receive 100-fold now in this time, houses and brothers and sisters and mothers and children and lands with persecutions, and in the age to come eternal life. Verse 31 inasema, but many who are first will be last, and the last first. Wow, hapo sana hapo kwa mwisho ya verse 31. Yeah. Unasikia tuambia many who are first will be last, and those who are last will be first. Yeah. Kwa hivyo hapo tunaona pia kwa God there is nothing impossible in God. Kwa hivyo unaweza kuwa leo ni wewe uko chini, kesho you never know ya tomorrow. Leo inaweza kuwa ni wewe unapitia machungu, leo inaweza kuwa ni unapitia magumu, inaweza kuwa ni wewe hauna job, you have so many problems within your marriage, with your family members, with your friends, yani unaona ni kama everything. Unaona kama dunia turn around imekuwa. Exactly. It's not a place to be anymore. Unaona kama umefika mwisho, unaona it's like the end, but it's not the end. Trust in God. Atakuwa there. At the end of it all, utakuwa tu na praise God, and utakuwa tu like God did this and that. So you have to trust in him, pray and everything will be fine. Wow. Kwa hivyo in God there is kila kitu is possible. There is nothing impossible in God. Yeah, kwa hivyo to usijali, don't disappoint where you are now. You never know. Kesho ni utakuwa pale juu. Sasa hizi ni uona tembea na mgoma na kabaiskeli. Kesho maybe it's you driving your own car. Tena usikuwe na pride sana leo unaendesha gari yako. Kesho you might the one walking. Tena pia ukikuwa successful, as in ukumbuke ku thank God. As in don't think ati just you God ali kuinua, uwezi as in sana pandisha ka pride. Exactly. Yeah, kwa hivyo watazamaji wetu, mimi najua you are good people na mwezi kubali pride I take over you. Kwa hivyo don't take hiyo mahali yuko, whether you low, whether you are high. Pray and put God first in everything you do. Kama tunavyoambia hapa, obvious na kwanga tabia Theophilus, lazima tumuinclude Mungu tunapoanza hata show, because in God there is so many things, kuna mazuri ndani ya Mungu, you know. And then sasa tumekuambia usikuwe ni wewe uko na gari, ni wewe maybe umeenda majuu kwa ambao mnatazama mkiwa manchi za nje, umesahau ya own mother. Mwenyewe maybe saizi yako kwa nyumba ambayo inanyesha. Maybe ulimwacha kwa rentals, amefungiwa nyumba, hana place ya kukaa. But because you there ulipata pesa, ukapata life, it's comfortable, ukasahau. Remember there is a blessing. Now, yeah. I believe blessings the wazazi they work the best. I believe wazazi they as in want to bless, and that little something utapea your parents ama your mom ama your dad, they will surely bless you. Yeah. So usisahau about mzazi wako, usisahau mahali umetoka, and most of all don't make your mother ama your father cry. Yeah. Wow. And then tunaona kuna in that verse bado inatufunza kuhusu generosity. Even God amesema the hand that gives receive the most. Kwa hivyo ukikuwa mstingy, pia God anakuwa mstingy on your side. Kwa hivyo wewe mnyimana, you have most, you know. Like there is one pastor, nimekuwa nikiobserve, the guy, he's a man. Huyo hawezi uza kitu. Kama ni gari amesikia yenyewe, nimeendesha hii gari imefika hiyo point, he gives out. Naye ana receive more than what he gives out. And pia kipeana,
he doesn't advertise to the world that oh my god nimepea ani hii. Hapana. Ni yeye na Mungu. Kwa hivyo keep secret. Ya ukipeana usitake kuonyesha ati mtu fulani alikuwa na shida wewe ndio umemsaidia. Peana and God anaona. God sees everything. Blessings za God ziko worth it kuliko za watu. Wow. Kwa hivyo tuendelee kuongea sana. This is your time our viewer. Naona request zishaingia, kwa hivyo tutaanza na hiyo kwanza producer, kisha tutakuwa tukirudilia. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Muthigari uria mwega ni uria ruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Walikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Walikia kuhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori
tukainagira Jesu munene wa thayu. Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya tuko na muthenya. Niwe uheagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana.
mwĩtheretie nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, na inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ mũthenya mũnene
nginya muthia turabe mwihokeku nginya muthia. No muikarite o nginya mukire nginogamite yukaituruhi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwa we ndakikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire.
Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
na indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ nĩ mahoya-inĩ ma hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. We are back again, TV ambayo ni Theophilus TV, Murata wa Ngai, and the show is Request Hour. Kwa hivyo watazamaji wetu wafanyaje? Muendelee kutuma request, bado tunaona request zenyu. Kama mnatuma request, kama tutawachezea request zenyu. So muendelee kututumia request pale Facebook Theophilus TV/church, YouTube Theophilus TV/church, na WhatsApp
Yes, kwa hivyo mnaweza tumia rafa zenyu kwa WhatsApp ama request zenyu upande wa WhatsApp na pia SMS namba 0750 237 982. Producer wetu atakuwa kiteka pale kwa screen. Anaona ashaweka, kwa hivyo unaweza tuma rafa yako kwa hiyo namba ambayo imekuwa down the screen. And then our viewers, for those who are supporting this TV station, this gospel thing, kuna pale tuko na paybill number ambayo ni 400,198,1 na tuko na namba ya Rev ambayo ni ya Mom Rachel wa Kuria, na pia tuko na namba ya Dad ambayo ni ya Bishop John Githiri. Ya Mom ni 0721237982. Ya Dad ni 0722 470 544 ama 0720 44 34 64. Yes. Kwa hivyo to avoid kutumia, yes, you're supporting and we're thankful so much, but tusitumie ya WhatsApp and SMS. Hiyo ni ya kutuma message peke yake. Kwa hivyo don't send some cash pale hivyo. Yeah, za cash ni paybill ama unaweza tuma kwa namba ya Mom ambayo ni Reverend Rachel wa Kuria, na pia jina italeta Reverend Rachel wa Kuria, na pia kuna our dad Bishop John Githiri, the same italeta jina John Githiri. Yeah, kwa hivyo tusitumie huko kwingine. Maybe mtu anaweza kutext akwambie bibi Rachel wa Kuria. Yeah, don't msikubali kwa kudanganywa. Yeah, so tulikuwa pale kwa kitu ambacho ni generosity. Na tukasema hand that gives received. Na tukakuwa pale tukapea story ya pastor mmoja. Umewapea story, hujatumalizia story. Sijamaliza. So alikuwa the guy alikuwa if feel enyewe hii gari imenichosha, he could remove the anapatia mtu mmoja. Akifeel enyewe hizi viketi imenichosha, aleti shangwe, anachukua ana give out, not selling. Mbona hauzi? Hakuna anaweza uza. Anaweza pea, anaweza nini pia gari anaweza uza hizo viketi, anaweza uza hizo nguo nzuri. But why does he not do that? Kwa sababu anajua there is a blessing in giving. That anajua the hand that gives receives. Na yeye the moment amenyosha mkono amepea, na huku kwingine kuna mtu anatumiwa kama vessel ya kumbariki. Yeah, kwa hivyo tunajua it's being a December, you might have maybe mnaenda sasa tunaenda ushago. Kuna neighbor ambaye mnajua ayuko well up. Maybe kuna mtu anajua vizuri ayuko well up. Kwenye mmenukisha machapo, mbuzi mmechinja ng'ombe na neighbor hawana chakula, hawana food. Let's be those people who give. Stretch your hand and share. Wacheni to learn to share the little things. Kama an example for those, Lucy hata wewe unajua pitia hii. Those maybe you had a parent ambaye ananunua kama manage kununua mkate ya 50 bob. Na inakuanga na ni 14 slices. I guess 14 to 15 ile slices. kubwa selector. Si ndogo kale kadhalika tuka 50 bob. But unapata mko kama tume 5 maybe 3 kids and your mom and dad. You are 5 people, no. But mngeshare hiyo mkate maybe 2 pieces each. Hata kama hamta feel satisfied, but mtakuwa mmekula equally. Tunaona the little we have, let's share. Juu ikiwa Mungu, unajua na I do reflect na ikiwa Mungu atatupenda sisi wote, mbona si tuchague? He satisfied and satisfy needs zetu wote. Mbona sisi pia tusi give out like venye pia yanatupea? Why should we not? Yeah. Give out. Ukifeel maybe na feel aka kango wenyewe na feel recover. Wanasemanga kamerudisha pesa. Peana. Maybe ako kango kako unaona ingo imezeka. Kuna mwingine ataona afurahie. It's beautiful, afurahie sana. Kwa hivyo ikiwa msimu ya Christmas, tupeane, tuende orphanage, we give to those children. The more unapea watoto chakula, pia God atakubless. True. Na si hata orphanage, yani wazazi nyumbani kule mkienda ushago Christmas, mcelebrate pamoja as a family. Muite my neighbors wenye hawayuko well off, and you share that little thing. Utakuja nayo nyumbani. And God atakubless and they'll be so happy. Na wata-rain blessings upon your life. Watakuwa tu like, okay, God akubless. You know, God bless you. Yeah. Wow. God, saki watazamaji, this is your time. Being a request hour, tuwagi kuwachosha sana na maneno zetu. Kwa hivyo, turudi back to the request ambayo producer atakuwa kituwekea request ambayo imekuwa requestiwa na Mary Claire. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai.
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire wano mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrore mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. TV tumerudi tena, karibuni sana. Tuko live pale upande wa Facebook Theophilus TV /church, YouTube Theophilus TV /church. Ndio tunaendelea kuona request zenyu. Some request moja. Request kuna ya Ann Moingi namba imesha na 009. Anatuambia reboro wa Ann Moingi nowe wiki ni Mama Joyce kutoka Katanga. Ya kwa hivyo tutakuwa tukicheza. Producer, back to you. Leo hatuna mengi, ni request. We are fulfilling the from Friday na jara tukiweza kucheza request zenyu. Kwa hivyo leo ni ile siku. Request hao. Yeah. Producer. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ
makoiga imeni. Uriane ugaciarwo aira ehokeku, Oimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, Oimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Yeah, I love it. Now we have so many requests. Kwa hivyo today it is Let's Talk more music. Nile niambungo Let's Talk more music. Yeah. Kwa hivyo tutakuwa tukiingia direct to the next song. Today is the day we have to fulfill our promise, ambayo lazima we play your request songs. Producer, back to you. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro, ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia, na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire, mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, githĩnjĩro kũu thĩ
wabate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kuu nikuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ inyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Hey, yeah, back to the SMS ambayo ni 9 namba imeshana 991 alisema wow, I'm loving it. Play for me Wololo by Rose Muhando. Ndio tumekuwa tukicheza pale Rose Muhando Wololo. Hey, hey, wewe ni man selector. Huyu ametuselecting ine mwana. Rose Muhando atupeleka mbio. Yeah, kwa hivyo watazamaji wetu tulivyokuwa tukiwaambia, just keep remembering a hand that gives, receive. Tukienda receive, sikuwa mstinji. Ukikuwa mstinji pia Mungu anakuwa mstinji. Ama ni uongo lisi? Ni ukweli, lakini si eti pia ni about Christmas peke yake ndo unapeana. Throughout. Wow. Si lazima ikuwe Christmas, si lazima ukuwe una celebrate anything. Just give. Upeane tu anytime, any day, any hour. God is watching. Yeah. Wow, wow, wow. Kwa hivyo tuweze kuwa
tuweze kuwa watu ambao wako good hearted and people who are ni heart giving ama ni giving heart. We have giving heart. We should have a giving heart. Yeah, kwa hivyo yes, that's a good thing. So I don't think God can he's that bad or that stingy. Wewe ambao unapeana na ukosa ku receive it back, you may not receive or no sipeana ile intention na peana nipewe immediately. No, we give it to the wholeheartedly. Usipeane it because you want something back in return. Peana, nimeamua kusaidia Lucy, wacha nimpe. Si lazima niambie my cameraman, my producer, unaona Lucy earrings amevaa, ni mimi nilimpea. You know, niende nikitangaza so that I can make myself famous. You know, there are people who wanapeana ndio make themselves famous. Ndio wapendwe na watu. Ndio maybe unapeana ndio watu wajue ndio alifanyia Lucy ile kitu. Wewe sasa praises zote zitaenda kwako. Yaani kuna wale watu wanapenda praises. Wanapenda tu praises, wanapenda tu kwa praised. And I guess pia the Bible imekataa hiyo. Bible imekataa. I think according to my own understanding, you should give usipeane ukipiga picture. Maana nimekupea gift. Anijia ameni gift. So kila mtu anajua gift Lucy alipewa na Anije. It doesn't work like that. Peana tu willingly chini ya maji. Bila watu kujua. Na God atakubless. Wow, as always and as now. Let's start. More music. Leo ni kuimba, ni kigosho. Na tutakuwa tukiingia kwa the next song. Unaona hiyo? Ingine naona namba imesha na 162, anasema Romo Rajin Modoni ni Esther Kumajuja. Esther, kwa hivyo ni request yako coming up next. Producer atakuwa akituwekea Jane Modoni song ya Jane Modoni. Moja amesema tu yoyote aje classify.
utare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wangorwe no niehererie maruo Elishadai eragia ruo Ebeneza torora ruothe okera gorweno ojererie iwayo eriakwa eragia ruo karutorora ruothe okera gorweno ojererie ruo ana wapanueli akwiro ni muthuriwe akigĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũjehererie ruo nĩ mawetha nyingĩ eragia ruo Jehova karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũjehererie ruo Ngai wakwa eragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũjehererie ruo Aba Fafa eragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũjehererie ruo cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wangai ukanjira tigwo ne wendi wangai ne wendi wangai ne wendi wangai nie no magerera ne wendi wangai ne wendi wangai ne wendi wangai nie no magerera no nyende kwihumba orinyo mwenda gekiraga fashoni oi mwenelenge gathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wangai ukanjira tigwo muheana ni mutugani na ndangikuhe utamuhoyete na ndangikuhe utaheanite. Yeah, kwa hivyo you have to stretch your hand to give ndipo sa Mungu akupatie na nigetha agutuge. Yes. Mtazamaji wetu, tunataka kuwashukuru. We want to say thank you kwa kututumia request zenyu
kwa kuwa there at home, ama kama una stream live from Facebook wenye mko outside country. Facebook pale ni Theophilus TV /Church, YouTube pia Theophilus TV /Church, na pia mtutumie SMS pale WhatsApp ama SMS, bado tunaona SMS zenyu na tunaona request zenyu. Yeah. Wow, back to SMS ambao mnatuma rafana. Continue sending your request kwa namba 0750 237 982. Yes, kuna mtu alikuwa ametuambia namba imeisha na 009, kwa ametuambia tumchezee nyimbo ya Anna. Amesema asante kwa kunichezea, ikiwezekana nichezee Joyce My Daughter hwa-ini by Phyllis Mbodia. That is it, imekuwa kitoka kwenye screen dakika hii. Next tunaingia kwa namba ambayo imeisha na 719. Anasema praise God my sister, please play for me the song by Reverend Rachel Wakuria, It's Faith from 44. Anataka ya negere tinene meto by our mom Reverend Rachel Wakuria. Producer atakuwa akituchezea that one next. Mwingine nuna namba imesha na 855. Anasema the latest Charles Kingori guy ni agatuma dhoshia kushio shio herogedo rwagushoka. Okay, ametambia hiyo ni chorus. Sasa tukitafuta hiyo ngoma ni gani, basi pia mtazamaji wetu kama unaijua please send us the hiyo title ndio ikuwe rahisi. Mwingine imesha na 914. Anasema nichezee moyo wangu by Patrick Kibuyo. Okay, sawa sawa. Upande wa WhatsApp cha tuangalie namba imesha na 733. Mtuambia taka nini song inaitwa Mwaki. The show is great and wish to work. Okay, welcome. Producer, back to you. Tuweke the next ambayo imekuwa request from our viewer. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Wandeto bareto maingi o mundu no gurio wake ngogweta mokunoria tondo niwe unyonete kuria ndira kuneketwo urokire urangundura urekiro gurio mwero Jehova urotogera. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Jehova we mokunoria warorire kirinde tokuneketwo ni mehia na waganu moingi muno ugituma morogo agikwa ni mehia maito gitukunoroko moine tirowe mokunoria. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia bari na kia shera tondu wi mokunoria
ugikunoria Gideonia gituika njamba nene akirũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Matuko maingi nginya kinunga arata na ndothe omuthikire makihuruka mukunoria ririo kire athire mbirira-ini agitana Lazaro akimukunoria kuria ria Ngai ndagwĩta mukunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mukunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wana kunoria ona mecirie Ngai wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wana kunoria iheo mwanya mwanya baba wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo mukunoria nowe ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtuĩrore mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Murangeli wa ngoro yakwa niwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke. Mwirereri wĩyo ya agĩra, mwĩrereri
wetu wa Theophilus TV. Asante sana kwa kutune in kwa Theophilus TV pale Facebook, Theophilus TV /church, YouTube Theophilus TV /church, tuko live. Producer tunataka kusoma SMS tayo Facebook. Stanley Monya unasema uko tuned, lakini hujasema uko tuned ukiwa wapi. Asante sana. Pushkin Wageto, hey, it's Nikki from Bahati. Shoy Colit, asante sana Nicholas. Winnie Claire tuned. Winnie Claire anasema ako tuned sana na anapenda show. Anasema greetings girls. Greetings to you in Claire. Thank you. Stanley Monye, please play Mwegitio by Washira Charles. Thank you Stanley. Tutakuchezea hiyo wimbo wako. Guess tushaicheza? Yeah, but kwa TV, not on Facebook. Okay, tutakuchezea hiyo. Catherine Wanjuguna anasema tuko pamoja. Catherine, asante, lakini hujatuambia mahali uko tuned ukiwa. Mary Waroy anasema Rachonjeri Mwihoke ku. Producer yetu atasoma hiyo. Haya, mwingine anasema please play Mwegitio by hiyo tushacheza. Yeah, tushacheza. Mwegitio. Winnie Claire anasema requesting the latest song from Bishop or Reverend Kirimage Akune Githeruna Momomori. Momomori by our Bishop and Mom. Thanks and be blessed. Thank you, Winnie. Winnie Claire, hallelujah. Winnie Claire, Joradota. Mary Motuko anasema she's following us. Wow. Jerry Dota anasema Winnie Claire. Anasema my request ni online tusikize
tusikize na our Gulf sisters and brothers. Yeah, kwa hivyo don't worry, soon it will be coming there online. Yeah, after Mungu ametuwezesha mambo 2-3. Hivyo msijali, our sisters and brothers, ukiwa pale kule Gulf, mtakuwa mnashikania pamoja na sisi kwa hizo mwezekano. Mkiona zikicheza kwa TV and you're missing it on Facebook, muna feel, but don't worry, God will take us to the other step. Kwa hivyo karibuni tena sana, tumewakaribisha kwa request hour ambayo it's you our viewer, ni hour yako. It's your hour. Ile wimbo ambao una feel ukisikia inatuliza moyo, ukifeel uiguaga wihoretwo ni thayo, wihoretwo ni Ngai, it's your time. Request the song and we will be playing. And I will keep reminding you, a hand that gives receives. Kwa hivyo keep that equal an act. Being a Christmas, being a January, keep it. Ifanye in actions. Keep it in practice. Keep it in practice. Now, mtakuwa to blessed. That's the main thing. Kuwa to blessed by God. Blessings of God, they work. I believe God works actually. Personally, I believe God who bless mtu. Yeah. Wow. And it's the truth. Kwa hivyo tutakuwa tukienda next to the next play, to the next song ambayo imekuwa requested. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai.
kwambata. Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete,
ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte, ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Yesu
wareheirwo mutumia wakorirwo agitharia ukirwo niagiriire kuragwo tondu uri mwaririria ukira kirindi uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete mutumia mumaraya akimenya wehia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kirindi kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okira agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Mtazamaji wetu wa Theophilus TV, karibu sana. Asante sana kwa kuwa tuned in ukiwa pale nyumbani. Wenye mna stream live kutoka Facebook Theophilus TV /church, YouTube pia Theophilus TV /church, na wale mnatutumia SMS zenyu upande wa WhatsApp. Asanteni sana. Tunaendelea kuona request zenyu na asante, tunawashukuru kwa kujumuika tu hapa na sisi. Nataka kusoma SMS zenye mmetutumia mkitu request zile songs mnataka tuwacheze. Haya, namba imemalizia na 719. Hi, ni Faith Wanjiru kutoka kwa Mwangi. Nataka unichezee wimbo ya Rachel Wakuria nawe Hiragia Ruo, producer wetu. Haya, namba ingine hapa anaitwa Anthuo, anasema request Otugi by Anthuo tuned, anaitwa ni moderator. Asante sana. Namba imemalizia na 849, anasema hi, show iko juu sana, please nicheze moja ya Anastasia Karanja, producer wetu. Ukiwa pale utachezea hizo songs. Na venye tulikuwa tumeanza show tukisema be generous.
give to your friends, your relatives. Hata si lazima ikuwe friends ama relatives. Unaweza enda tu pahali, maybe unatembea tu pata mtu ana need your help. Okay, it's not a must, it's not a command, but it's a request. You help them. Unaweza enda mahali upate tu mtu enyewe mtu ana need your help. He really ama she really needs your help. So it's that rainy season. December inakuanga rainy season. Kuna kama uko na nguo nyumbani huvaangi, peleka orphanage. Kuna watoto wanasikia baridi, kuna hawa street kids wanalala kwa baridi, kuna hawa street kids wanasikia baridi. Give them the little you have. Yeah. And being a Christmas, kuna wenye hawana wazazi, they're looking up to you. Na kama uko na uwezo, why don't you help? Because an instance, we refer into our real lives. Unapata, well, you have a problem, maybe you have a parent to cry to. Most of all, you have God ambaye anakusikiza na anajibu maombi yako. Anakupea ile ambacho una. You know, sometimes we are being blessed by God to be a blessing to the other person. Unaweza kuwa you wonder, hey, this blessing, God is raining blessings on your way. Lakini ukikataa kugawa hizo blessings, trust me, the blessings will stop raining in your way. Because God ameona you're not a giving person. If you may observe, wale watu upenda kugive, haujawahi, ni ngumu sana usikie mtu akwambia akose. It's so hard. Kwa hivyo, it's for your own good, for your own benefit, for your own generation, for your own family, for your own yoyote. Kwa hivyo kupeana ni kuzuri. Na pia ukipeana niko sure mahali uko sahi si place utakuwa next year ama the time day inaisha, utakuwa blessed, utakuwa place mbali. To the next level. Yeah, to the next level. So just be courageous, as in ukwe to generous to people who really need your help. Yeah. Wow. Kwa tuna to the next request ambayo imekuwa requestiwa na ni Monderito, song inajita ni Monderito anasema Otugi by Anthuo. Otugi by Anthuo, yeah. Coming.
na kunywa ngimenya we tiriwe muheani tiriwe ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanakiria para wanaro andu igani wega ayai ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanakiria para wanaro andu igani
ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe Agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli no
noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
kia mai mahwa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni gukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mahwa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare,
ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare. Anatuambia hello Mkaro from Ruiru. Nicheze song ya hii ambayo imekuwa ikitoka ya Lois Kim na amesema thank you, welcome so much Karo. Ingine imesha na 257 hiyo ni upande wa WhatsApp. Amesema hi, please play for me Kihoti by Kelvin Maina. Hiyo ndio ambayo imekuwa ikitoka ndio tukakuja na Lois Kim. Upande wa SMS zona mkao pamoja na sisi sana. Imesha na 740 sorry. Nimekuona. Namba imesha na 964 nimekuona. Namba imesha na 079 nimekuona. Namba imesha na 553. Nasema ni mamake Ekra kutoka Majina. Nicheze ya Charles Kingori nituko shokereria Gai. Hiyo tumeweza kuwa tukicheza na ni mama Ekra. Namba imesha na 740. Natuambia hi Theophilus Tv where you located my view located upande wa Nairobi. 07 imesha na 176 nasema pamoja sana. Pastor Paul kutoka Free Area upande wa Nakuru I guess. Shout zofikie, thank you so much for being together with us. Namba imesha na 849 nasema hi, show iko jutu sana. Nicheze mmoja Anastasia Karanja. Producer atakuwa akiangalia hiyo upande. Ingine imesha na 885 anasema requesting utugiwa. Hiyo tulikuwa tumecheza ni Monday Rito. Namba imesha na 855 anasema Charles Kingori latest please. Okay. Sawa, ni ule ambaye alikuwa ametutumia chorus ya song ametu. Okay, sawa, tutakuwa tukitafuta ambayo inajiitaje tutakuwa tukichezea. So, kuna mtu ambaye namba imesha na 85897 anasema sasa Ann na Lucy na mko smart sana, napenda show yenu sana, nicheze wimbo moja ya Shuku Blessing Reboro wa Hotani. Ni Mama J na Mama Tiff kutoka Nyadhuna Gesha. Kwa hivyo producer atakuwa kutafutia Shuku Blessing Reboro Hotani. Tumewaona sana. Namba imesha na 105 manager kutoka Kikuyu nicheze Kyugo original. Okay, tutakuwa tukicheza muda sio mrefu. Wengine wamesema namba imesha na 991 anasema wow, I'm loving it. My God bless you so much. We're loving it to interact together with you. Vile tuliwaambia this is your time. Kutuma request yako. Maybe mko kutuma request haikuwe played una feel roho imeinama. So today it's your time and always this will always be your time. It's your time. Too many requests zote we are here for you. Tuma request yote, anything you may want to ask. Naona kuna nyona ask kuhusu church location. Tutakuwa tukiwaelezea direction ya kanisa zote the Theophilus Church in case you may be near where the church is na unataka kujoin you can join it. So tarudi upande wa Facebook kidogo ndipo niweze kupatia Lucy tuombe kidogo kitu kidogo. Elizabeth Njoki anasema keep it up. You are amazing, proud of you. Thank you so much Elizabeth. May God bless you so much. We are also proud of you as our viewer. Lakini jitambo unatazama ukiwa upande gani Eliza? Msafi mtoto wa governor. Hey. Anatuambia mtu anajiita msafi mtoto wa governor tu. Requesting Jerodhiga song Titoho. He's a silent watcher. Hi to silent watchers wetu wote. Mirengigi anasema tuned. Mirengigi yuko tuned lakini hujatambo na tuona ukiwa upande gani. Anasema requesting haijawa rahisi by Tumaini. Hey, kwani unafanya harusi ile anaitwa ile wimbo ya sweetie haijakuwa. Okay, tutakuwa tukikuchezea it's a day our viewers. Jane Luziek Koi. Wow. Anasema tuned from Kahawa West. Wow, thank you so much. We are humbled and we appreciate so much you being together with us. Lucy. Yeah. Unaambia je viewer being a Christmas. Being a Christmas.
venye tu tulianza na the topic today ilikuwa about generosity. You have to be generous. You have to give back to the society and God will bless you. Si lazima ati Juni Christmas peke yake upeane. You have to give out throughout. Na pia God atakubless wherever you are, whatever you do. Imagine huwa anaona wherever he sees and he notices, na he will surely bless you back. Yeah, and I believe also there is no way a parent can give you a blessing. Last time, sorry, day 2 I came, it was on day 2, mimi kukua kwa show here Request Tower. I told you about giving our parents blessing. How do we seek for blessings? Hakuna siku, sometimes na nikawape example, you get people, they're crying, wanalia kwa madhishi, reason being hawali because wameachwa at times. They cry because wanajua blessings zimeenda na mzazi wetu. Hiyo blessings zipata mahali popote pale. Kwa hivyo wana feel your pain. Moshirisho ni adina kiradhimo. Unapata they cry with so much bitterness and nini because sasa ndio wametaukoa that the parent is gone na ameenda na blessings zako. So nikwambia don't regret well, it's too late. Hata wale ambao mko pale nchi za nje, najua mnatuangalia kutoka Saudi, UK, US, and we love you so much here in Kenya as your people. Tunawapenda sana. Tulikuwa tukiwapatia example, usikae huko tujume sign contract maybe 5 years 2 years that you have to finish the contract ndio kujua ni mzazi. No, maybe unapigiwa simu unaambia mzazi wako ni msika kwa hosi, but you can't come. Pia ukiona mzazi wako the moment your parents ama either your dad or your mom amekukola nataka kukuona, weenda. Ndio maana unaonanga watu wengi ukuwa na regrets and then people like I wish mama wangu angekuwa ningefanya hivi na hivi, and I wish mama hivi na hivi. Ama unasikia mtu alikwambia maybe the parents umepass, unasikia akisema she called but I told her I was too busy, si kuenda. Maybe she just wanted to bless you. Na blessings za mzazi they are very tunaambiwa my parents wanakuanga second to God. They are our second God. They are second God. Yes, because our first God name our creator. So your parents' blessings, they really matter a lot. Yeah, it's true. Kwa hivyo sikuja tusema mepasi ni unasema I wish ningenulia mamangu kale kagari. Wish mamangu angevaa ile nguo. I wish mamangu, you know, tulipata, well, I do keep saying this. Tulipata pesa zikitafutwa. Ni kweli. Kuna wenye walituacha wakaenda zao wakatuacha tukitafuta pesa. Pia sisi tutaenda na tutaacha watu wakitafuta pesa. Kwa hivyo don't value money so much than your parents. Being a December usione ati juu uko job, but maybe because it's Christmas watu lazima wanakuwa na offer juu maybe watu wengi wanataka kwenda. Wewe baki kwa job tutakulipa extra. Hiyo extra money unakosa kwenda home ati juu unalipo extra money. No. Family matters. Koreani rahamwe. Ndio maana hata unasikia Jesus called his disciples kwa meza pamoja. His 12 disciples wakakuliania mkate. Kumaanisha there is always peace, unity in togetherness. Kwa hivyo kienda Christmas ucha kufanya ati unachukia sister yako fulani juu anaenda Christmas hautaenda. Don't go because of that sister, go because of that parent and that peace and unity where God, Mungu without tembea mali watu wako pamoja. One thing Mungu tembea place kuna love. One thing God goes where there is peace. Kwa hivyo wewe tumechukia na mandugu zako, ule yako huko. There is no day you want to reconcile. God cannot even bless that family. Kwa hivyo rudiani, and it's time to reconcile, to come back together, and then you be unity na mkwe na God blesses na God anapenda watu kama hao. Kukuwa na love ni kitu ya maana. You know, pesa si ya maana than love, peace and family. I believe family should always come first. Wow, yeah. Family inafaa kuwa first. Family inafaa kuwa your priority. You have to prioritize your family before anything. Sasa kama venye umesema story ya job, unafaa tibaki December holiday, utapewa promotion. What about your family back at home? Maybe wewe ulikuwa umewa promise Christmas lazima nikuje. So you can imagine the disappointments in your parents' hearts when you watasikia mtoto wetu hatujamuona for this time. So just think about your family, wacha family kuje
first. Wacha to prioritize our families. And then I wonder, how do you feel? Umeka 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. Ujiona mzazi wako, you don't care. How do you feel? Jumi sijui kana weza even. Sijui kana weza. Hata ikienda sana maybe a day or 2 days ikienda sana, my heart is not at peace. Phone call peke yake. But unapata kuna mtu amekaa mwezi 1 year hajawahi communicate na mtu from their family, ajue wako aje. Please, it's time to reconcile. Yeah, and parents maybe utakuwa na ile grudge ama utasema my mom ama my dad did this to me. You just have to let it go. Like nimeambiwa na mtu, your parents will never change. She will still be your mom no matter what it happen. You won't change that. Unaweza change mabeshte an. Unaweza sema kutoka leo nisi beshte yangu. Lakini mamako, she will always be your mom no matter what amefanya. She will always be your mom. So maybe amjakuwa mkiongea through the year, mmekuwa na issues, just go back home, talk, solve the issues, and celebrate Christmas as a one family. Na God that our bless. Wow. Kwa hivyo tunarudi upande wa Facebook, naona Carolina Ngeve ametune in from Mwagige. Wow, thank you so much. Asema nichezee wimbo ya Jen Muthoni Doge Diriria. Okay, producer ameweza kuona hiyo. Atakuwa akimchezea hiyo request. Na ya Meringigi haijakuwa rahisi. Kwa hivyo ndio tutakuwa tukianza nayo, kisha tuingie kwa hiyo ya Carolina Ngeve. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Rĩrĩa wanyonire kũ Jehova iyũririe ngoro yanyu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ,
gũthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Yesu mwega na mũtugi mũiguana na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga
gomenyo twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ
mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Gathoni aku na arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia
matikia makeni na nerio na Sodomu na Gomora. Umai mwithare mutioke twithare thina niroka kuno. Umai mwithare mutioke twithare thina niroka kuno. Umai mwithare Roti ndietharire erekeire Swari gatura kare kanini na gationuirwo. Roti ndietharire erekeire Swari gatura kare kanini na gationuirwo. Umai mwithare mutioke twithare thina niroka kuno. Umai mwithare mutioke twithare thina niroka kuno. Umai mwithare ndekeriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwithare mutioke twithare thina niroka kuno. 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 Umai mwithare Saitani niendete nikugarura ngoro huthu. Umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Umuthaitha muoe na ma uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu. Umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Uyoro ni thana maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ. Ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro hũthũ.
ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwatho wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwatho nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Kiuga ndũraga muoyo
tumepata your songs, tumecheza your request ambayo ulikuwa umeturequestia. Producer utatupeleka upande wa Facebook. Edward Kari anasema listening and watching from Qatar. Wow, thank you so much. Na may God protect you mkiwa huko nje. Jenga Wanjiko anasema watching from Doha. Wimbo ya Dennis Mutara, any please. I hope ndio hiyo tumeingiza kuingia nayo, ilikuwa umewekewa. Patrick Njuguna anasema watching from LD. Mary Wangari anatuambia amen, amen. Okay, thank you so much. Wale ambao tumeweza kushikania na nyinyi kwa page ambayo ni Theophilus Tv /church upande wa Facebook. May God bless you so much. Ningeomba producer tuweke upande wa YouTube. Pia tutambue wale ambao wametuona wakiwa wametazama wakiwa upande huu mwingine wa YouTube. Waithera. Waithera Wajora anasema thakira ruria rwa Bishop John Githiri riria Jesu ashokaga. Yes, imeweza kuikichezwa. Grace Lomana anasema hallelujah. Wajora Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen, amen. Thakira anasema Sarah Blessed anasema thakira rwa Bishop Mwathani Igwatha. Takuwa ikichezwa. Janet Mbogo anasema thakira ni wedi wa Ngai. I get that one from our Reverend Rachel Wakuria. Mwingine Meriteri anatuambia ako tuned. Meriteri leo umepotea sana na hujatuambia uko tuned ukiwa upande gani. Tumeweza kuona kina Grace Loman. May God protect countries from outside. May God protect you and may God lead you and may God bless you for supporting the Theophilus TV. Na pia si wale wako nje pekee yake wana support, even you of ambao unatazama sasa, you know you support. And how can you support this station? Maybe kama inakubless unasaidia yule mwingine anakuwa blessed because we pay for this. It's free to air, so we have to pay. Ndio iko free to air. You can help us with your maybe financial or even prayers. Paybill M-Pesa, unaenda pale kwa M-Pesa kuna paybill number ambayo huwa tunatumia ni 400-198-1. Unaweza tumia hiyo. And then kuna namba ya wa Reverend Rachel Wakuria ni 0721237982. And then ya dad. And then kuna namba ya wa dad pale ni 0722-470-544 ama 0720-44-3464. Itatoa John Githiri Dengori. Na ya mama italeta Reverend. Italeta Wakuria Reverend. Yeah, kwa hivyo thank you so much kwa ambao mmekuwa kushikilia station. You helping another soul pale hivyo kutia neno la Bwana and then to be healed, yani you helping a lot. That you're helping and may God bless you so much. We love you and we appreciate having you in the Theophilus station, Theophilus TV Moratawagai. For me, I have been your host Annie J. Now it's time to say bye bye. Ndipo sasa tuweze ku welcome our dad Bishop John Githiri aweze kuingia sana upcoming next hwa-ini. Lucy. So kwa heri. Thank you so much for being with us kutoka 4 to now tunaelekea 8. It's 7:46. Asante sana kwa kutumia request zenyu. Asante sana for everything. I've been your host Lucy Githiri. See you kesho, same time, same place. Yeah, na request bado ziweze ku come through. Kesho tukifika hivi tunaanza na mwenye atakuwa ametuma kwanza. Kwa hivyo don't wait until it's don't wait until